Kinyara. Niĩ? The 60 tũtiranĩrĩra araiga nĩ 42 no no ithuĩ tũrĩ acanũku. Na ithuĩ nyũmba ya mũmbi tũtianagĩrĩra. Rĩu ũmũthĩ tũrenda tũmũtũmĩre mũtu wa kabagara. Aiga mũtumia ũcio arauga mũtu wa kabagara, niĩ na ndirĩ wĩra, ndikoragwo wĩra, niĩ niĩ- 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 niĩ ndĩ mwana wa nyau na nĩ birthday. Keki, mĩgate, ngima ya kabagara, cabaci cia kabagara. Nĩkĩ kĩngĩ ahũthagĩra? Ngwamire rĩrĩ, ndiaigua ũrĩa ũrauga. Nĩ birthday. Wagweta ũ? Uhuru Muigai wa Kenyatta. Yes, the former president. Wauga tũrarĩanĩra nake. Njamba itũ. Thimũ-inĩ agetwo ĩranyua njorua cia kothi. Rĩu reke tũigue kana nĩ tũkũhota kũmũnyitia tũkĩmũinĩre happy birthday. Ona nĩ ngũina. Mũnene, mũnene witũ. Hello. Happy birthday. Thank you. How are you? Mimi ni mwema, nashukuru Mungu na tunashukuru Mungu sana. Happy birthday, happy birthday. Asante sana. Thank you very much. Rĩu ũrokeirwo nĩ minji, nĩ ũrokeirwo nĩ minji cia gĩkũyũ-inĩ cigakwĩra happy birthday, nĩwona nĩ ũgũgĩtinda ta bazuu. Ai ai, nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndaiga nĩ wega mũno na Ngai amũrathime mũno. Na rĩu tũkĩrire ithuothe gũkũhangĩra mĩtambo-inĩ, tũkũinĩre mĩtambo-inĩ ya kameme na tũkwĩre nĩ tũkũmicĩte mũno na tũkũria wĩ gatũndũkũ. Tũkũrehera mũtu wa ngano tũrĩe cabaci na kabagara ndadi witũ. Ĩĩ. Mĩaka wahingia igana tondũ ndĩraigua nĩ ũrarenga ũguo. We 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 tatigana mĩaka tuge atĩ o ĩrĩa Ngai atũhete nĩ twamũcokeria ngatho. Ũtige gũtinda ũkĩnjũria ciũria nyingĩ cia mĩaka. No nderwo atĩ ũroiga atĩ life begins at 40. Life begins at 40. Oh yes. Na neyo no gũ-guarantee tondũ rĩrĩ, ĩyo nĩ yahĩtũkangire o kahinda. Na harĩa Ngai atũkinyĩtie tũkamwĩra nĩ ngatho. Na twakĩmũhoya athiĩ na mbere agĩtũigĩte na thayũ, atũigĩte na mwĩrĩ mwega, na twakĩhoera na bũrũri witũ onaguo. Tondũ onaguo githĩ ndũragĩthiĩ kũhũra mĩaka 60? Onaguo ũrathiĩ kũhũra mĩaka yaku. Eh, tigana na niĩ we, tiguo ũguo ĩni. Rĩu twakiuga ona bũrũri, ona bũrũri naguo ũgĩikare mĩaka na mĩaka na mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Ĩni, na thayũ. Ithuĩ tũrakũhoera irathimo cia Ngai. Asante. Tũrakũhoera good health. Thank you so much, mami. Ũtonga. Asante. Na maũndũ marĩa mothe arũme mendaga, onakorwo nĩ King Solomon. Mothe. Onakorwo nĩ ma King, ona marĩa King Solomon endaga. Ona macio nĩ ndagũcokeria ngatho nĩmo. Ĩni, tondũ macio nĩmo mũthamaki abatiĩ gũkorwo enamo na wĩ mũthamaki. Kwanza macio makumage na thutha. Na tũkwĩre we wĩ njamba itũ na nĩ tũkwendete mũno, na ũkorwo wĩna mũthenya mwega mũno wa gũkorwo ũmũthĩ nĩguo waciarirwo. Ngai wa muoyo akũrathime. Kameme na thikĩrĩria na mũgĩkũyũ wothe na mũkenya wothe agakwendithĩria a very very happy birthday. Ũkwenda ngũhũre rwĩmbo rũrĩkũ rwa UB40? UB40. Eh, niĩ nĩ ndacokia ngatho kwanza. Thank you, my darling. Na ndoiga nĩ ngatho nĩ kũndirikana. Thank you. Na ndoiga Ngai nake ona inyuĩ o ũguo mwahoera na niĩ nĩ ndamũhoera ona inyuĩ thayũ. Amen. Mĩaka mĩingĩ Amen. na good health. Amen. Nyathikĩrĩria anyu othe ndamahoera o ũguo o nao. Amen. Pin location. Niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguga, rwĩmbo rũrĩa ũkũhũra noruo ngũthikĩrĩria. Ũrenda ngũhũre rũrĩkũ? Stick by me. Ndikũgweta rwĩmbo niĩ, ndikwenda, ndikũgweta. Reke ngũhũrĩra rwĩmbo rũmwe rwa UB40. Hũrĩra rĩrĩ. Ĩ. I got you, babe. I got you, baby. Ooh. Ooh. Hũrĩra rũu. Thank you so much, and we love you, we love you, we love you. God bless you mightily. Oh, but God bless you. God bless you. Asa. Thank you. Wow. Moria atiriri, atũpini location ndĩmũtwarĩre keki. Aregire gũka njorua ya kothi, rĩu ndiũĩ kana nĩ tũkuona mũgeni wa stand by. Renga, ĩkĩra rwĩmbo tũrĩre. Tũrũ rũrĩkũ?